nake Murugi agikaraga thakirio nikio nani ndakiingira ino ya Muthingi TV niguo ngikuihurire maria makihanikite na makiyumirite ituri-ini itiganite guku bururi-ini wa Kenya. Umuthi akiri ni muthi wa mutwaroru tariki ni 23 mweri ni wa Muratho mwaka wa 2023 ngakioka ati no agitindia oro wega ningi kwamukira riakwa ni Mwangi wa Murugi. Na tukianjiriria gikuririkania ati no kinyitanire nani na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyaniria wa kiyukago Facebook ni @Muthingi TV ono ngikihũthĩra namba ya WhatsApp ni 0706847247 watu mandumĩrĩri yaku hau ni tugwikorwo tukiaraniria na niguikorwo ngigutambura oro haria uragitwirorera. Na riu tukianjiriria na maria tugikuharĩirie gũkũ metha-inĩ ya Muthingi TV na ni ati naguo bururi wa Kenya ni ugicangararite mbĩtĩka-inĩ cia mahenya ma London Marathon na kuria Kevin Kiptum akirirukitie bendera ya Kenya mahenya-inĩ maya mwena wa arume. Kiptum na uria no ukuru wa miaka 23 arikitie ihenya riri na mathaa 2 ndagika 1.25 agitigia tu sekondi 16 gutuika wa gubuja rekodi ya muteng'eri ngothi guku bururi-ini oro ndumwe na thi yothe Eliud Kipchoge. Kiptum uria arumirirwo ni Muruna Geoffrey Kamwororo uria urikitie namba 2 na dakika 3 thutha wa Kiptum nake muteng'eri kuma bururi-ini wa Ethiopia ni Tamirat Tola akirikia ari namba 3. Naguo mwena-ini wa Nyarari na Sifa Hassan niwe uyukitie uhotani kuma bururi-ini wa Netherlands thengia yake gukorwo akigomerwo ni mathina ma njohero na kuria arikitie na uhotani wa mathaa 2 sekondi 14.33 guku akirumirirwo ni Ale Magerut kuma bururi-ini wa Ethiopia na uria urikitie na mathaa 2 sekunde kana dakika 18 na sekunde 37 nake muteng'eri kuma guku bururi-ini ni Pelis Jepchirchir akirikia ari namba 3 mahenya-ini maya. Na macio ni mathako maria makerekereire kuria bururi-ini kana mucini wa London na kuria makerekereire na githemba kiu. Na riu tugitigane na riboti yo tukiogokira riboti ingi iria kana iria kihiuhitie ngwatiro na ni ati kurumirira mihango iria iragithie na mbere gutafanio mwena-ini wa kana mwena wa Shakahola gicigo kia Marindi ya guthikuria tufuri turia tukihithukitio mugunda-ini wa eka 800 na turia turakirikana gukorwo tugithikitwo etikia a mutunga kana na arumiriri a mutungateri Paul Mackenzie riu miri 3 makiria ni gituikite ya guthikurio umuthi. Mihango ino iria ikoretwo igitafanio ni ruhonge rwa DCI ndumwe na afitha matiganite ikiingirite nduku ya gatatu na kuria riu murugamiriri munene wa ruhonge rwa Haki Africa akiugite ati miri ino yake ya gukorwo ikiongerereka kana mihango ino iragithie na mbere gugitafanio. Mwandiki tuti wa Njiru wa Maina ni uragitumenyithia ici makiria. Rere mihango ya guthikuria tufuri na turia turahithukirio mugunda-ini umwe mwena wa Malindi itura-ini ria Shakahola na kuria mutungatiri Paul Mackenzie akoretwo agithomithia andu dini mwogo mwirathie na mbere miringi 3 ni thikuritio umuthi. Naitwa Samson Zia Kahindi, mwakilishi wa wadi ya Adu. Nikiwa hapa ni Shakahola pale ambapo Mackenzie alikuwa akiishi, na kuanzia tangu juzi tumeanza operesheni ya kufukua miili. Kuringana na mujumbe wa wadi ya Adu Samson Kahindi ni atariire uria mihango ino irathie na mbere igitongoria ni ruhonge rwa ataramu wa miri, afitha ruhonge rwa uthuthuria ni rwa DCI hamwe na maafitha angi. Na cha ajabu ni kwamba jana tulikuwa na operation, juzi tukawa na operation hiyo ya kufukua, na juzi tulipata miili 7 na jana tukapata miili 14. In total ikawa ni 21. Akiaria na andiki a mohoro kuria gwikinyitie haria mihango ino iratafa
no mujumbe uyu ni ahoete thirikari nene kugerera ruhonge rwa ugitiri kuheana uteithio makiria kuri maabitha aria maratabania mihango ya guthara aria mangikorwo mahithitwo mutito-ini uyu wa makiria ma eka 800. Kulingana na habari ambayo tuko nayo, na kuna baadhi ya marasta ambao waliingia tangu juzi, zaidi ya 20 ambao wako hapa ndani ili kumaliza wale ambao bado wako hai. Kwa hivyo ni ombi kwa serikali kwa Mheshimiwa Kindiki aweze kutuma kikosi maalum cha kuja kupambana na hao majamaa ambao wako hapa ndani. Mwena-ini wake murugamiriri wa ruhonge rwa ciana mwena uyu Sebastian Muteti ni augite ati mirenge ya ciana niyo irakorwo ikihithukio tuburi-ini tutu, akiuga ni giko gitunyukithitie ciana ihoto ciao, akiuga ati ni undu utangikiririka. Kwa majina naitwa Sebastian Muteti, afisa wa watoto Malindi. Kama idadi tunapopata kutoka kwa makaburi yanayochimbuliwa, watoto ni wengi ambao waliathirika. Wengi kati yao wanatolewa ni miili ya watoto. Hii ni pigo kubwa sana kwetu kama idara ya watoto. Hussein Halid uria ni murugamiriri munene wa ruhonge rwa haki Afrika ni augite ati miri ino yaya kuongerereka uria mihango ino irathie na mbere gutafanio, riu agiikia ritana kuri honge cia ugitiri kuingirira na kuheana uteithio makiria niguo gutafania mihango ino ginya muthia. So we are standing here today at Shakahola. The body count so far has reached 31, and more bodies are being exhumed. We have a number of graves that are yet to be exhumed. Ngiribotera Muthingi TV, riakwa ni Wanjiru wa Maina. Thengio muno mwandĩki Wanjiru wa Maina nĩ riboti ona tũgũkĩhoka atĩ ona thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtacukia makinya marumu itemi-inĩ rĩa gũkorwo ona kana gũkorwo gĩkĩrwo mĩkana na o ũndũ ũmwe na ithimi cia gũkorwo magĩkĩrĩra ithimi ũgũndini ta ũcio. Na rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ĩrĩa gĩthiĩte na mbere gũkĩhiũhĩria ngwatĩro gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu atongoria matiganĩte a kĩũteti o ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte nĩ magĩikĩtie mũhũa wao na kũrĩa magĩthingatĩte thirikari na gũkorwo magĩikia mendekithia mao gũkorwo ndini ici gũkorwo igĩkĩrĩrwo gĩthimi. Kũringana na mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Machakos nĩwe Francis Mwangangi, ni augite atĩ kana agithingatĩte thirikari gũkorwo ĩgĩkĩrĩra mĩkana harĩ ndini ta ici itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩthemana o ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩhukia ndeto ta ici. Mamokĩte rĩrĩ mĩrĩ kana mĩrĩ ĩgĩthiĩte na mbere gũgĩthikũrio tũbũri-inĩ tũtũ tũrĩa tũrakĩhithũkĩrio mũgũnda-inĩ ũyũ wa makĩria ma eka 800. It is high time. It is high time as a country we need to see tunaelekea wapi. Sababu hakuna haja, hata nimeona watu wengine wanatoroka. Ati mtu anatoroka familia yake anaenda Malindi, ati kwenda ndio aende mbinguni. Sasa Mheshimiwa mwenda zake Mheshimiwa Kibaki alikuwa anaongea maneno na ufumbavu. Sasa hiyo ni ujinga mkali. Nadanganya usikule. Unakaa na unafuata. Lakini that is not the point. The point is we have a government in place. Tafadhali haya mashirika yote, kanisa ilisema inataka kuregulate themselves. It is high time. Kuregulate si kupoteza watu vile tumepoteza. Tuangalia ya mambo. Saa hii kwa Malindi, hatujui hapa inaweza tokea lini ama mahali pengine katika taifa letu. So mambo kama hayo jameni, tuangalie tunaenda zile kanisa tunaenda. Ikiwa unaona vile unasoma Biblia wewe mwenyewe, unaona ile inafunzwa hapa iambatani na yale, jameni, think twice as a person. Kuna baadhi ya watu walitoroka wakasema wameenda. Na wakatoroka, saa hii they are telling us the stories. They are the ones who are showing these burial sites. Jameni. Lakini also the government and the parliament has an issue. It is high time tuangalie tutaregulate ama itaenda namna gani ndio tusipoteze maisha kwa njia hiyo. Na nima otoria mutongoria ucio akiuga ati hari handu akinyaga hakendu ugakihũthĩra hakiri ciaku ni tugitige gukuirwo hakiri rimwe. Na tugitigane na riboti ĩyo tukirongorerie riboti ĩngĩ, na nĩ ati
athuri a ndundu ya Gikuyu nao nĩ makiranĩire kũnyitanĩra na thirikari kana kũnyitanĩra na thirikari mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi njũragani makĩria mwena wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na iria ikoretwo igũmĩire na njĩra nene mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. Makĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũra Mũthuri Gĩcina Kĩng'ara ta mũtongoria wa mwaki wa Naikuru, maugĩte atĩ kũingĩrio kwa kemiko mũthemba wa ethano gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo ĩcũngĩrĩire njohi ĩno gũkorwo ĩkĩingĩra. Rĩu magĩikia kana makiuga atĩ o nĩ magũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩhũrana na njohi ĩno njũragani makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Tũgũkĩte igongona rĩa mũndũ twĩtaga county patron, Gĩkũyũ makamwĩta Ngamini. County patron wĩra wake nĩ kũnyitithania athuri, atumia, anake na airĩtu na kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tũtũire tũrũĩte na bara na njohi ĩyo ĩtarĩ njega, na tũkarũa na bara na mũndũ ũnyuaga njohi hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩire gũkorwo wĩra-inĩ. Koguo rĩ, ithuĩ ona tũtirũana nayo ũrĩa andũ marũa nayo, nĩ kuuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mathaa ma wĩra thiĩ ũrute wĩra nĩgetha ũrĩona mbeca cia gũthiĩ kũnyua njohi ĩrĩa yagĩrĩire. Tuga nĩ tũkũnyitanĩra athuri na atumia, especially tũnyitanĩra ta tũrĩ atumia ũguo tũrĩ mwana tũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na aya nĩ atongoria, nĩ tũra hope njohi ĩyo nĩ ĩgũthira. Njohi ĩrĩa ĩtarĩ njega nĩ ĩno tũreta second generation kana njohi ĩyo ya ethano. Ethano ĩthũkagia mwĩrĩ, nerves, na ĩgathũkia maũndũ marĩa mangĩ, ĩkahũra nginya organs iria ingĩ ciothe cia mwĩrĩ. Koguo ti kĩndũ kĩega, nĩ thumu ũcio. Nĩ thũkagĩtie anake anini ona airĩtu, not only boy child, ona airĩtu, tondũ wa mbere airĩtu na anake matienda nginya kũruta wĩra nĩ ũndũ wa njohi ici, wa cause nginya andũ aya matirahikania, ndũngĩona nginya mũndũ wĩna family. Also agakinya handũ na tũrathi tũkona ũhoro wa hũra ĩno ĩmwe, na nĩkĩo tũroka tũkauga we condemn, tũtirenda ũhoro wa hũra ĩno ĩmwe, ĩno LGBT whatever, nĩ tũreganĩte nayo piũ, tondũ ũrakora andũ acio mea indo ũrĩa mareka makĩnyua njohi kũrĩa na nĩ njohi cina gĩko cirarugĩrwo kũndũ kũru biũ, no nĩ tũrakenera heshimiwa itũ tondũ tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ na mauga nĩ maramenya wega na ithuĩ tũkũma support. Arenda kũnina rũrĩrĩ rwitũ rĩrĩa kuga anake makagũra anake arĩa angĩ, ũcio arothiĩ na mĩri ya mĩkongo tondũ nĩ ũhoro mũru mũno. Nake mũirĩtu atĩ ahikie mũirĩtu ũrĩa ũngĩ, ũcio arothiĩ na mĩri ya ũrotoma, nĩ tondũ Ngai ombire mũirĩtu na mwanake nĩguo magathondeka mũciĩ makagĩa na ciana. Acio nĩ atongoria kuma kĩama-inĩ kĩama. Nao atongoria a kĩũteti na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nao nĩ makĩonanĩtie ũnyitanĩri wao na kũgĩa na ũrũmwe harĩ mbara ĩno ya kũhũrana na ndũgũgio na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩte rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo makĩhuka. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa St. Teresa Catholic Oljororok, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Michael Mucira nĩ augĩte atĩ nĩ makũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũkorwo makĩhũra njeki oro ũndũ ũmwe na kũnyitanĩra mbara-inĩ ĩno itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩhukia ndũgũ mwena ũyũ. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa ũhiki wa hamwe kanitha-inĩ ũyũ wa St. Teresa mwena wa Oljororok. Majina yangu ni MWANGI Mucira, mbunge wa Oljororok. Tulikuwa tumekuja kwa hizi harusi, tumekuwa na harusi 12 hapa na ni jambo ambalo limenifurahisha sana. Ni jambo ambalo ningetaka watu wengi wafanye hiyo harusi ya watu wengi, kwa sababu gharama ya harusi, unapata harusi moja inakuwa na gharama ya 1300, lakini wakishikana watu wengi gharama inarudi chini kwa sababu kuna economies of scale. Pia niseme kwa hii maneno ya pombe, tumeketi chini kama serikali, tumekuwa na mkutano na Deputy President ambaye amepewa hiyo mamlaka na President, na pia aliita MCA siku ya jana ndio tupigane na hili janga la pombe na madawa za kulevya kama bangi, kwa sababu limekuwa likiharibu vijana wetu, na tumeamua tutazunguka katika constituency door to door tukisensitize watu wote kuhusu hizi madawa, na pia tuanze
Polisi pia wamepewa hiyo nafasi ya kuanza kushika wale wote wanauza hizo madawa. Asante. Akamuingi koyaga ndiri na tugukihoka ati unyitaniri ucio watongoria orondumwe na kugia na uga umwe gitari giki ni magukorwo kana bara ino ya njohi cia ibango ni gukorwo kana ikigia na umithio mwena na riboti iyo ni iragituhe kanya tugikorwo tugithie bureki kana tugikorwo tugithie bureki itu ya kahinda ka mbere onga ikuririkanio githie na mbere na kwaraniria nani kugerera nenda citu cia ukinyaniria wakihuthira namba ya WhatsApp 0706847247 ona ungikihũthĩra account yakwa ya Facebook @murugi jobo atumandumiriri yaku ni tuiko tukiaraniria na ni ngwikorwo ngigutambura oro haria uragitwirorera no ndijitikiria ngikorwo ngiikiria oro hanini ndugaikorwo gitegetura mitambo yo ni amu ni maingi tukuhaririirie na ni turacokeria namo. Fururini wa Mogikuyu tukiugaga ati wona cihanda wega thaa imwe cia hwaini tukiugaga ni mathaa ma mburi ikiingira na ithuĩ ni twambikite hema kaunti ciothe 47 tukirongoreria maria matukonie turita nyumba ya Mumbi ni amu nyumba nini iciraga utuku gutigirira ati ni twakumenyithia maria maragithie na mbere na gukunuka tondu nyumba nini iciraga utuku ni o muthenya wona cihanda thaa imwe hwaini na thaa 3 cia utuku nyitanagira na nie wa itherero wa Njoroge Baire wa Mararo na nie wa Njiro wa Maina nie wanja wa Wanjiru ndi handite ki iharo-ini kumenyithia uria bururi uregariura nayo ceceni tienge ceceni yaku wendete ya Muthingi TV tukirongoreria maria matukonie ta nyumba ya Mumbi. Hey darling, are we still on for a coffee date? I'm waiting for you to come and pick me up. I should be able to pick you in a few. It's a coffee yogurt date? It's not just a yogurt. It's royal coffee yogurt. Flow with the sweet taste of thick and smooth Royal Fresh coffee yogurt. Royal Fresh, the royal taste of freshness. Riu ni kimuthe atiriri tigana inani nitiramenya uria ndireka mbeca ningi ni swa ici ki uria ndireka na tigana niki murenda munjira kuwa thiku na taitu riu ri ni tumubuate tukaroe Mure kone guku ni ucio ni woka atiriri we uronetio ku ni bara kai kuria turendia 550 kakwira kugi ni ha makuta na phase 2 na kuona kuturendia 350 na deposit no igana na igana rimwe ici ndio kahe mweke ukariha kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai aya iko ni goko kwa ndagima gutire buro twetare taitu na nikio ndimwiraga ndagima nikuga na gwika ni
Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba no na tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Na nitugithiete na mbere oro wega kinjitikiria ngikorwo ngikunyita ugeni oro ringi niguo tugikorwo tugithie na mbere na muria tugikuhariririe guku kwa Muthingi TV. Na riu ni ati thirikari ya kaunti ya Githii manyitanire na mathibitari ngurani oro ndumwe na honge itiganite ni makianjiriirie mubango wa urigitani utakiri marihi mwena uyu, magitongorio ni gavana wa kaunti ino niwe Simba Arati. Ni magithingatite muingi gukorwo ukihiuka gwetha kana gwethaga utungata wa urigiti itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩikara na ũgima mwega wa mwĩrĩ oro ndũmwe na gwĩthemanaga na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũgomera andũ aingĩ matagũkĩmenya. Oho gavana ũyũ wa kaunti ĩno nĩ akiugĩte atĩ marĩ na mũbango wa gũkorwo makĩandandũra thibitarĩ wa level 5 mwena ũyũ itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩgacĩrithia ũtungata wa ũrigiti kũrĩ mũingĩ mwena ũyũ. Health service delivery is a priority for us. As a county government, we are implementing various programs in the health sector to improve the quality of service. We plan to upgrade Nyamachi Sub-County Hospital to a level 5 hospital. Infrastructure development and deployment of additional health workers, including doctors, nurses, and paramedic staff. A rotational duty roster, and all our doctors will put you on a locum. Instead of you finishing with from the hospital, then you run to your private clinics. Now we will pay you for that extra time. You'll be having that rotational around the county. Kwa hivyo leo tutabadilisha kidogo madaktari ambao tumekubaliana na wao, wengine waende KTRH kusoma, wale wakubwa wakuje tuhakikishe kwamba Nyamache imekuwa hai. Kuna magonjwa mengine ambayo tunaweza kuzuia kwa wakati watoto bado ni wachanga, kama ugonjwa ya kuwa na homa. Usione tu homa ukaona ni homa ya kawaida, kwa sababu kuna mtoto anatibiwa hapo, alipata homa haikutibiwa, alikuwa anaumwa na koo, sasa imeingia mpaka imeaffect roho. Kwa hivyo msiogope kwenda hospitali, lakini sisi tukiwa wafanyikazi na serikali yetu ikiongozwa na Rais William Ruto tunatilia maanane mambo ya afya. As one of the founding principles of the Mater Hospital is the core values, the Sisters of Mercy core values, which is compassion and trying to uplift the less privileged people in society. So this is their main motto and one of the things they champion. So that's why we're here. We are hoping to make an impact. This will not be the last time. You will definitely see us here. Thanks to the local team, the doctors from the county health executive, they've really given us support, and for sure we'll come back. Na uyu akiri mweri wa gũthingata makĩria mũrimũ wa autism, honge itiganĩte nĩ cikiambĩkĩte gũkorwo igĩthomithia na ikambĩka mathomo kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩa gũkorwo makĩmathomithia igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wa autism. Mwandĩki ũmwe wa mohoro ũrĩa ũkĩoĩkaine ta Maciboni makĩnyitanĩire na rũhonge kana na gĩkundi kĩa Almasi Guardians nĩ makĩambĩkĩte mĩhang'o ya gũkorwo magĩthomithia mũingĩ makĩria igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩkĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe nĩruo WHO, maugĩte atĩ harĩ ciana 100 mwana ũmwe nĩ akoragwo akĩgomerwo nĩ mũrimũ ũyũ. Mwandĩki Toti Wanjirũ wa Maina akĩrĩ na riboti ĩno kana nĩ agĩtũharĩirie riboti njithanu ĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa autism.
Mũrimũ ũrĩa ũgũmagĩra ciana nini makĩria rĩrĩa ciaciarwo citakinyanĩire ikĩro na ũrĩa ũĩkaine na rũthiomi rwa kĩmonimoni ta autism, rĩu kũringana na rũhonge rwa gũthaitĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩ yothe nĩruo WHO nĩrugĩte atĩ harĩ ciana 160 mwana ũmwe akoragwo agũmĩirwo nĩ ndwari ĩno. Mũrimũ wa autism nĩ thĩna wĩyumĩragia mwana atanaciarwo na ndariri cia mũrimũ ũyũ cianjagĩrĩria kwĩyonania mĩaka 3 mwana arĩkia gũciarwo. Kũringana na ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire mĩrimũ nĩ maugĩte atĩ kaingĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ wa kũmenya ndariri cia mũrimũ ũyũ, imwe ciacio cikionania mwana ndarĩ na ũhoti wa kũiguana na andũ, kwaria, kũrũgarũga hamwe na kũrĩa ciara. Gũkĩrĩ ũguo, moritũ marĩa ciana ici cigeragĩra rĩrĩa cirakũra nĩ kwagararwo kwa ihoto ciao nĩ mũingĩ, kwaga mũndũ ũngĩmarũmbũiya, kwaga irio hamwe na wagi wa cikaro. Kũringana na ndagĩtarĩ Vitlas Juma, ũmwe wa arigitani thibitarĩ-inĩ wa Mbale kaunti-inĩ ya Vihiga nĩaugĩte atĩ marĩ na ũnyihu wa atarani a mũrimũ ũyũ, kuona atĩ no ataraniana marĩ na ũgĩ ũcio. We have a team of 4 occupational therapists that are able to offer this service. Of course, as we are all aware that at times these children may not be able to communicate well, or they use non-verbal form of communication. So at the facility currently we lack the speech therapist, and it's our appeal that as we consider moving forward and improving services to these children, that efforts are made and adequate investment is also made to increase the number of human resource towards the care of these children, and more so investment into this cadre called speech therapists. Oho Juma ni athingatĩte aciari arĩa marĩ na ciana iria cigũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa autism kwaga kwĩnyarara na gũtwaraga ciana ciao iria cigũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ mathibitarĩ-inĩ nĩguo gwetha ũrigitani makĩria. Good maternal care will be able to ensure that we don't have children developing cerebral palsy. Mwache kukaa na watoto nyumbani mkisema huyu alirogwa. Hapana, hiyo ni dhana potovu. Kaa mkijua tu ni hali ambayo ubongo wake unaingiza maelezo mengi kwa saa moja. Gũkĩrĩ ũguo, ndeto ĩno nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ndagĩtarĩ Anita Atemo, mũtaaramu wa mĩrimũ thibitarĩ-inĩ wa rifaro wa Vihiga. We normally have our occupational and even physiotherapy services at Vihiga County Referral Hospitals, where we train them in the developmental milestones, and the physios will come in and train in the ambulatory part of it. Our guardians who are parents, they need to bring out these kids or a child who they feel that is not as the neighbor or is not as the previous child, that they find that there's a bit of challenge with them, that possibly these children need to be screened adequately, and if they are found to be having autistic features, then they are put on adequate therapy. Mwe wa atongoria kamĩtĩ-inĩ arĩa mathaitagĩra andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrĩ na wathe nĩaugĩte atĩ aciari amwe matikoragwo na ũmenyo wa wathe wa ciana ciao, na rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ anyiti itemi honge-inĩ ingĩ kũnyitanĩra nao nĩguo gũthomithia mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra ciana iria cirĩ na mawathe citinahithĩrĩrwo makĩria. The level of awareness is too low, that parents are unable to distinguish between types and categories of disabilities. They are unable to distinguish between autism, cerebral palsy, and other types and categories of disability. Another challenge that I have seen is that parents are traveling for a very long distance looking for services like physiotherapy, and this is key. It's a key management tool that will be able to improve the lives of these children. So for me is that we need to improve the reach of these services. Mwandĩki wa mohoro na mũtangathi wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ Masimbone manyitanĩire na gĩkundi kĩa Almasi Guardians matinatigwo na thutha gũtigĩrĩra nĩ magaya ũgĩ kũrĩ aciari na andũ arĩa maroraga ciana iria cirĩ na mũrimũ ũyũ amu wathe ti kwĩremwo. Na kitu ambacho mimi naamini kama Masimbone ni kwamba iwapo mlezi hatakuwa sawa, basi yule mtoto ambaye ana ulemavu hatakuwa sawa. Na ndio maana Almasi Guardians sasa tukakuja na initiative hii kuhakikisha kwamba
tunawasaidia wazazi ambao wana watoto walemavu. Tunawasaidia kwa njia gani? Kwanza kwa kuwaelimisha, kwa sababu tunaamini kwamba knowledge is power. Wakipata knowledge, basi watakuwa na uwezo wa kujua kwamba nikifanya hiki nitasaidia mtoto wangu, kipeleka mtoto wangu hapa atasaidika. Ngiribotera Muthingi TV, riakwa ni Wanjiru wa Maina. Thengio muno mwandiki tuti Wanjiru wa Maina ni tondu wa riboti iyo yaku njega, ni riboti njega makiria. Na tugitigane na riu na ndeto icio na tukirongoreria riboti ingi, na ni ati mutongoria wa bururi ni Ndagitari William Ruto ni agithiete na mbere na gutitirithia wiheani wa thirikari yake wa gutigirira ati ni makigwithia ngarama ya muturire na makiria thogora wa mutu guko matukaini. Aritie u ari kanitha-ini wa Friends guko na kaunti-ini ya Nairobi mwena wa Dandora, na kuria akiugite ati kana thirikari yake ni gugitigirira ni agithii na mbere na kugwithia thogora uyu wa mutu. Na ino ni riboti iyo. That God himself delivered. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni athiete na mbere na gutitirithia wiheani wa thirikari yake wa gutigirira ati ni anyihia ngarama ya muturire na makiria thogora wa mutu matukaini guko bururi-ini. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba matatizo ambayo tumekuwa nayo, tumekuwa na mambo ya unga, tunataka kupunguza gharama ya unga. Akiaria ari kanitha-ini wa Friends Church mwena wa Donholm guko Nairobi, na kuria agwikinyiti igongona-ini ria kihingũrũkia waki wa kanitha uyu, Ruto ni augite ati marongoreirie kunyihia thogora uyu o uria thiku irathie niguo kuhuthiria akenya muturire. Tulikuta unga ikiwa 230, tumesukuma imefika 170. Kwanzia wiki hii ndio hiyo mumeona different supermarkets, Quickmart, Naivas saa hizi wako na unga ya 158, 159, 155. Tunasukuma namna hiyo, mutaona tofauti wiki ijayo. Oho ni augite ati kihonia kia ngarama ya iguru ya muturire na makiria iria icungireire kwambatira gwa thogora wa irio, no akenya metikirire gucoka migunda-ini no ti kugerera mirurungano, akioneka tari gucokeria ngwataniro ya Azimio la Umoja aria mathigireirie gucokereria mirurungano. Mimi nataka niwaeleze wa Kenya, dawa ya kupunguza gharama ya maisha, kupunguza gharama ya chakula ni kwenda shambani, mbegu, mbolea, tulime, tuzalishe chakula. Hii ya sufuria kwa kichwa na maandamano haiwezi hata punguza chochote. I promise you. Gukire uguo ni athingatite atongoria othe thengia ya mirugamo yao ya kiuteti kunyitanira itemi-ini ria gukuria bururi na gukinyaniria uthii wa na mbere guku bururi-ini, akigathiriria kanitha na kumahoya makorwo mari muhari-ini wa mbere hari kuhuranira thayu na uiguano wa atongoria guku bururi-ini. Uge wake ukinyitwo mbaru ni governor wa kaunti ino Johnson Sakaja. You continue to be reliable partners with the government of Kenya. Msichoke kuombea rais wetu, msichoke kuombea viongozi. Biblia inatueleza, I think must be Romans 13, that all authority comes from God. Atongoria ange aria makumumagaritie ni hamwe na Minister Munene Musalia Mudavadi, Minister wa uruti wa wira wa muingi Aisha Jumwa hamwe na angi. Let us unreservedly support the government of President William Samoei Ruto. Ndikiwe kana ni ukiri uramukira mutu ucio wa thogora wa thi. Tugitigane na icio tukirongoreria riboti ingĩ, na ni ati mutumia mubunge wa kaunti ya Narok ni Rebecca Tonkei ni augite ati marita atongoria a Kenya Kwanza maricemba gutigirira ni magitira thirikari na makiria igoti-ini ria kimabũrũri ria bara na wikina ria ICC. Aritio kurumirira riboti ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gukorwo mandĩkĩire marũa igoti rĩrĩ rĩa kwenda gukorwo magĩthuthu kana guthuthurio kwa munene wa borithi Japhet Koome ihinda-inĩ rĩu. Tonkei ni augite ati ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nio agukuithio mutharaba na ati nio makiambĩrĩirie thogothogo hindi ya mirurungano. Gũkĩrĩ ũguo no augite ati matigũkorwo makienderio ũguo ni ngwatanĩro ĩno no kana ithenya-inĩ rĩu magũkorwo magĩkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ oro ũndũ ũmwe na kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ. Raila amepeleka barua ICC
na kikundi chake cha ODM. Kwenda ICC, mimi sijaelewa hii ICC kuna nini. Na ili hali kama kuna watoto ambao wamekufa Kenya hii, 2, 3, mpaka sijui niliona juzi wale watoto ambao wameaga mpaka kina mama mwingine kule juzi juu ya maandamano. Wale watoto wamepoteza maisha yao ni kwa sababu ya maandamano ya Raila Amolo Odinga. Ingestahili sisi watu wa Kenya Kwanza ndio tungeenda kula ICC, twende tufanye report kwamba Raila anamaliza watoto wetu kwa maandamano. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kule ICC wale watu wamesema hakuna evidence ya kutosha kesi yoyote kwamba Ruto ameua watu. Hamna. Sisi tulishinda kura kama Kenya Kwanza, Wakenya walitupigia kura na tumeshinda kura vizuri, na kotini wakaenda, watu wa ODM wakaenda kotini, Azimio wakaambiwa Kenya Kwanza imeshinda halali. Na sasa mimi sijui kwa nini wasikubali tufanye bipartisan, na bipartisan ilichaguliwa juzi wajumbe, Kenya Kwanza tumepeana wajumbe wetu, sasa tufanye siasa ambayo iko na maana. Hao wajumbe waende wakae chini wazungumze. Sisi hatuko mambo ya ICC, lakini tuko tayari. Hata wakisema twende huko, tutaenda wote. Zaidi ya wajumbe 270 wa Kenya Kwanza tutaenda ICC wote kule tukitetea nchi ya Kenya. Nake munini wa mutongoria wa bururi ni Rigathi Gachagua ni agitunganite na Akenya aria magikaraga bururi-ini wa Botswana, na kuria akimerire ati thirikari yao ni guthingicira urundumwe na guthaitira mathina maria mamagumagira mari mabũrũri ma nanja ari hamwe na kuremwo ni kunyita itemi kana mihango-ini ya uikia wa kura. Oho ni akimerire kana ni akimagathiririe ni ikinya riria makenyitaga hari gukuria utonga wa guku bururi-ini. Gachagua aumagaritio ni mwandiki mukaru wa ruhonge-ini kana ruhonge rwa maundu manja wa bururi-ini we Roslyn Njogu, na kuria akiri icera-ini ria kurugamirira mutongoria wa bururi hari kigomano kia Forbes kia 30 gitaru-ini kia Afrika. A conversation, as the peer said, is going on creating a diaspora bond. The government wants to create an investment forum guaranteed by government for the people in diaspora. How you can invest back home in a safe manner and your savings are safe. If you people agree with a good framework to save money at home, that is the money the government can borrow for development at an interest instead of going to China. That you are having difficulties in immigration matters because you have to go the way to Pretoria is expensive, or you have to wait until somebody comes from Pretoria like he has come to attend to you. We have already taken some action. As we speak, an immigration officer has been identified and posted here. On the issue of voting rights, is true, it's a constitutional requirement. We need you people in the diaspora to be part of the decision-making process to determine the leadership of Kenya. More so because you have loved ones back at home, you have people that are important to you and they need to be governed well. And since you have more exposure, you should participate in deciding the leadership of the country. I have an appointment with the President of this great republic on Monday morning, and I'll be able to put up a very strong case to remind him to remember the journey, that capacity they have developed was as a result of Kenyans. Na hiyo ni ripoti ya munini wa mutongoria wa bururi akiri kuria bururi-ini wa Botswana, na kuria kerigirwo gukorwo agitongoria kigomano kana akinyita itemi kigomano-ini muthi wa rucio. Na riboti iyo ni iragituhe kanya tugikorwo tugiikiria kana tugithie break ya kahinda ga keri, no ndigithie na mbere na gunyitanira na ithuĩ guku metha-ini ya mohoro Muthingi TV tugikumenyithia maria magithiete na mbere kuhanika guku bururi-ini wa Kenya. No ndinjitikiria gikorwo gigikunda gikombe kia mai, ndugakorwo githi kuraihu ni amu ni turacokereria.
Hey darling, are we still on for a coffee date? I'm waiting for you to come and pick me up. I should be able to pick you in a few. It's a coffee yogurt date? It's not just a yogurt. It's royal coffee yogurt. Flow with the sweet taste of thick and smooth Royal Fresh coffee yogurt. Royal Fresh, the royal taste of freshness. Muthingi turawamba nona tukiwambaga ndi haha gwikira uira ati muthingi uria turamba wihandite ka ta ihiga ria nyaigi nyitanagira nanie muthoni wa Wambugu thiini wa tabarira ya igaguriro guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Na nitugithiete oro wega riu tukihioke nginya kuria kaunti ya Bungoma na ni ati senator wa kaunti ino ya Bungoma niwe David Wafula Wakoli manyitanire hamwe na mubunge wa Kimilili Didmas Baraza ne maiketi hoya kuri maafitha a borithi mwena uyu gukorwo magika mituki na guthingatithia uthuthuria wa gikuo kia muthikabu. Niwe David Ngeu uria wakorirwo akiuragwo na njira ya kurathwo thoko-ini ya Kaptama makiaria hindi ya kuhurukia muthikabu uyu mucini gwake. Atongoria ani moritie minister wa ugitiri wa thiini ni Professor Kithure Kindiki gukorwo akigiririka wira-ini wake na gwitigirira ati kana kihoto kia muthikabu uyu ni gia githingatithio. Biblia inasema ya Kaisari na ya Mungu ya Mungu. Hiyo inamaanisha kwamba serikali ya nchi ya Kenya ile ambayo inatutoza ushuru kila siku, it has no escape route. Tunalipa ushuru na tunataka usalama hapa Mount Elgon. Sisi tunataka polisi wawajibike ya kutafuta wale ambao walituma vijana ambao walikuja akaua huyu pasta huyu. Wale vijana ambao waliua huyu pasta hawana makosa na huyu, hawana tatizo na huyu pasta. Tuko na mtu bahari mkubwa ambaye pengine alikuwa shida na pasta akapatia hao pesa wakuje wewe yeye. Mimi nataka mahali hao vijana wako leo usiku polisi muende mfinye hao vijana kabisa mpaka watangaze mkubwa yao alikuwa ni nani. Mimi nimeambia hapa ACC, nimeambia regional commander, nimeambia county commissioner mpya amekuja. Toka kwa ofisi Bungoma kuja mashinani, fanya kazi, shika majambazi wanaua watu wetu. Na kila mtu afanye kazi yake. Mimi kama mjumbe niko na kazi yangu ya kufanya. Mjumbe yenu Fred Kabonde ako na kazi yake ya kufanya. Kila chief ako na kazi yake ya kufanya. Polisi kazi yao ni kufanya uchunguzi na kuwakamata wale ambao ni majangili. Vifo vya watu wa Mlima Elgon wakati ya majambazi waliokuwa wanaishi msituni hapa, hatutarajii kwamba hizo siku zitarudi tena. Pasta mpenzi wangu kaniondoka, kafura kaniondoka. Nataka haki ya mume wangu, nataka haki ya mume wangu itendeke. Wote ambao wanahusika kama serikali, haki ya mume wangu na itendeke. Mimi I will not shut up, I will speak for you my people. Nitawatetea wapende wasipende. Na tugukihoka ati kana ruhonge rwa uthuthuria ni magũkorwo makiambika uthuthuria niguo family ya muthikabu ucio ikorwo ikiona kihoto kia mwendwa wao. Na tugitigane na riboti riu tukihiuke nginya kuria gicwa-ini na ni ati makiria ma nyumba 50 cia ngorofa nacio cikihofaneirio ni muihuro wa mai kaunti-ini ino ya Mombatha. Uu ni kuringana na gavana wa kaunti ino niwe Abdul Somad Nasil na uria ukiaritie huu hindi ya icera kuria aragithiete kana agitwarite uteithio kuri family iria ikigomeirwo
ni muihuro uyu na makiria muthi wa ira gukiri uguo Nasir ni aikiti hoya kuri hongeria irugamagirira waki wa manyumba kaunti-ini ino gukorwo ikika mituki na guthurima manyumba mbere ya muingi gukorwo ukiingira nyumba-ini ici na gukorwo ugiikara itemi-ini ria gwithemana na hathara oro ndumwe na mogwati maria mangi kana meyumiragia hindi ta ino ya mbura nene. Hazina occupation license, hazina nini, na ndio maana mkiona mimi ni mkali kwa watu wenye kujenga kiolelaolela. Mkiona ya kwa paka nimewahi kupeana order ya nyumba zivunjwe ni kwa sababu ya mambo haya. So waya kama kuna mtu akuna nyumba hapa na ananiangalia, kwa sababu naona mtaa mzima uko hapa, kwa roho safi tu, kwa roho safi, tamaa yako haiwezi kuharibu mji mzima. Kwa roho safi. Na kama kuna watu ambao walopitisha hizo vitu, if anyone and it is a county employee alipitisha hiyo kitu, the same way nimefanya action before kwa mambo mengine, na hii pia apatiwe show cause letter ilikuwaje akapeana an occupation license and that property sivyo vile ambavyo kwamba ilivyopita. Na ama waziri, sitaki kusikia kwa leo ni sikukuu, muende mkaongee na hao watu ambao waliojenga hapa. Wewe utasearch the online of this land whether hizo permit walipatiwa kujenga, na kama walipatiwa permit, yule alopeana ile occupation license katika county apatiwe barua yake. This is the issue that is immediate, kwa sababu mtaa mzima huu watu hawezi kupita kwa sababu watu wamefanya tamaa na wakajenga. Very true. So now sio hivi wala hivi, na sio tafadhali, they just have to simply follow the law. You will get me the families of those who have been affected, tutawasaidia on a humanitarian way. Lakini yule mwenye nyumba ambaye alokodishia watu nyumba and that house does not have an occupation license, we will deal with those people. Na riu gutikiri undu ungetiga gwicenjia kiratu na tugikire kiarafa tukihiuke nginya kuria iharo-ini citu na kuo tukirore uria ciana ciatu iragithie na mbere na kwigarikana ni ati tukihiuke riu nginya kuria kaunti ya Embu ni ati arimu kuma kaunti ya Embu ni magithingatite kamiti ya wandikani ya arimu nio TSC gukiingirira na kwarira mitaratara mianduku na makiria hari kuhura njeki mathako gatagati ka arimu makiaria hindi ya kuhura cabi mathako maria maratabanirio cukuru-ini wa Chania Boys mwena wa Thika. Muikariri giti wa kamiti ya mathako kaunti ino Paul Mugo agicakaya mathina kiheri maria makoragwo makigomera mathako na njira nene mwena uyu. This is Embu County Sports Teachers. Siku ya leo tuko hapa na kikosi ambacho kinawakilisha walimu na wako tayari kwenda kutuwakilisha as a county. Yes, watabeba bendera ya Embu kule Chania. And so tumekuja hapa tukiwa na Mheshimiwa Mokonji ili tukaweze kuwafanyia flagging off. Majina Gitonga Mokonji, mbunge wa Manyata. Niko hapa na marafiki zangu walimu wa hii kaunti yetu ya Embu ambao wanaenda kuwakilisha Embu katika michezo ya kimataifa ya kitaifa, athletics na soka. Na sisi tunafurahia sana kama viongozi kwa sababu tunataka Embu ikue a sport destination. Paul Jermugo, Chairman Sports Embu County. Today we have a team of teachers from Embu County participating for soccer tournament at Thika Chania Boys. We want to say we appreciate all those ones who are supporting the team. Hapa niko na timu ya soka ya walimu. Kuna championship pia ya walimu tunaita National Soccer Teachers Tournament. Wakati huu Embu ilicheza michezo ya mikoa regionals. Itakuwa number 1. Sasa tunaelekea Thika. Siku ya leo tunacheza game ya kwanza na Bungoma na game zingine zitafuatilia kesho. Yetu sisi kama viongozi ni kuwapiga support. Kwa ofisi yangu mimi kama mbunge wajue mimi pia ni mwanariadha na mimi ndio the silver medal holder. Oye! Walimu oye! Oye!
Na tugetigane na mbitika icio cia arimu na riu tukihugukira riboti ingĩ na nĩ atĩ kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo FKF nĩ kĩrugũrĩtie mbitika cia athaki a ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 13 na 15 kĩharo-inĩ gĩa Kĩhoto mwena wa Naivasha gũkũ nĩ kaunti ya Nakuru itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩarahũra na kũhũra njeki makĩria mĩthako ya mũbira mwena ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ rũhonge rwa Nakuru niwe Francis Olieri nĩ augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩrugũrio icigo-inĩ 11 kana 11 mwena ũyũ wa kaunti ĩno ya Nakuru itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩarahũra na kũhũra njeki mathako ma mũbira. Is planning to revitalize grassroots football all the way from under 13, under 15 to under 17. And today we are here in Nakuru County, in Naivasha specifically, to launch the Nakuru County under 13 and under 15 youth leagues. Today we are here at Kyoto Ground, Naivasha sub-county. This is a function meant to develop youth football. It's a launching ceremony for under 13 and under 15 youth football in Nakuru County. This is in line with Football Kenya Federation manifesto to develop nature and expose talents from the grassroots level. I feel this is a great initiative where we are moving with football. We know in the developed countries, football starts at academies. And we having its beginning here, I feel that in years to come, we shall even have a stronger national team. This is a program that will cover the whole country eventually. We began with Nairobi, where we launched about a month or so ago. This is the second county that we are launching in Nakuru. We should be moving to other countries, other counties in the next few weeks. This program is meant to be rolled all over the country, but today in Nakuru County we are happy to be the second one from Nairobi, and we want to assure all football stakeholders will do our best to make sure that this program is rolled out in all 11 sub-counties of Nakuru County. That these people are enjoying this game, so I feel that we need to better our facilities, and I know within the budgeting that we are coming up within the next few months, I know our governor will allow us to place priorities in such fields that do not have cases. Haya, hau niho twagĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩgũcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Muthingi TV. Ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wawe gũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra nani na gũgĩtwarana nani ithaa rĩu igima twakĩrĩkia kũinĩkĩra na kana twakĩrĩkia kũinĩkĩrĩria na marĩa tũgĩkũharĩrĩria gũkũ kwa Muthingi TV. Hihi no wakĩrigwo nĩ atĩa gũkũ ngĩkwĩraga o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Nĩtũrĩkĩnyitanagĩra nawe o mũthĩ wa Jumapili nĩguo ngagĩkũmenyithia marĩa makĩhanĩkĩte na makĩyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo kĩgĩage gĩa thĩ gũkũ nĩ amu no kwa Muthingi TV ngĩkwĩraga gũkũ nĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya o ũndũ ũmwe na arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro ma ithaa rĩrĩ kana ma ithaa rĩrĩ o kũrutia andĩki aitũ a mohoro. Thengio mũno mwandĩki Tuti Wanjirũ wa Maina, nĩ wĩra mwega ũrakĩruta ũndũ ũmwe na mwerekeri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Crispin Njogu na mũndũ ũgwĩtwo Litaka akiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics. No njĩtĩkĩrie itanakiumĩra ngĩkwĩra ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyararaga ũmũthĩ, mũndũ ũrĩa ũkũhũthagia ũmũthĩ nĩ tondũ wa wonja waku. Ndũkamakio nĩwe na ndũkanakĩgũre guoya kuma kũrĩ we nĩ amu nĩma gũtirĩ ũĩ Ngai na nĩ kũmenagwo mũndũ ũrĩa endwo. Njĩtĩkĩria ngĩgĩkinyia hau ndaciuna rũkomo kĩmenyia menye tũgakĩonana nginya mũthenya wa rũciũ. Ngai witũ enda arokũgitĩra arokũmenyera arokũhe ũtukũ mwega. Niĩ ndinakunga rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.